mamwe maria tukuhaririirie mohoro matũra-inĩ. Abandon Kenyans by recruiting and replacing striking staff with other healthcare workers. We provide continued service in all our public health facilities. Thirikari kuga nĩyanĩrĩire mawĩra ma arigitani arĩa maigĩte mĩro yao thĩ rĩrĩ mũgomo wa arigitani wũingĩrĩte mũthenya wa kerĩ nĩguo wamana thikũ ya 16. Arĩmi a macani kuonania mwĩhoko mũnene wa kũgĩa na umithio thutha wa bunge ya Senate kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa watho rĩrĩa ũrarehe mogarũrũku ũramati-inĩ wa macani. Na tũrĩ na riboti ĩgiĩ mũirĩtu ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua ũrĩa wahonokire mĩnyamarĩko-inĩ arĩ bũrũri wa Egypt kũrĩa athiĩte gwetha wĩra.